Yeah. Naona nikisanua hapa kama mheshimiwa kama hivi tunachukua haraka sana. Tumeshika vizuri. Yeah. Hasa ndengere hiyo. Ĩrĩa kamera harĩa ĩrĩa ĩ harĩa ũtigĩrĩre nĩ ya kũhũra. Kamera ĩ harĩa na mwanake ũrĩa wĩna rasta. Muone ũmwĩre akũhũre mbica. Tigĩrĩra nĩ wamuona kando nĩ akũhũra. Yes, yes. Jambo, jambo. Ndageithĩka mũgeithia nĩ arona. Haya. Wewe. Huyu ni yule manager wa logistics. Karibu sana. Yes. Fine, thank you. Oh, ni Moras. Gai. Ulikuja lini? Hebu salimia watu. Hi guys. You are ni Moras? Yes, it's ni Moras. Ulikuja lini? Nilikuja niko na Amani. Oh, sawa, ina shida. Sawa. Saidia hiyo. Mana Pastor Garoya? Nimemsalimia. Oh. That's good. Tupige na ni Moras. It's ni Moras. Yes. The famous ni Moras.
Tunakuona pale. Sawa sawa. Muriega. Karibuni Malindi. Tumefika uwanja wa Dar es Salaam. Nitokia Malindi International Airport. Nitokia Malindi International Airport na karibuni sana. Nimuona nitwacererwo na ithaa rimwe kuria airport. Ndio wa President Uhuru wako kinyaga nitotwandire na ithaa rimwe. Na ithaa rimwe rituria ko tutari na rio ri. Niria tuma maundu maria mothe tukubangite tumabangiria keri. Nikio muone ndathi hara mbele kwaria na Pastor Ngaruya na Barũthi wa Thayũ. Barũthi uko wapi na Pastor Ngaruya? Hapa. Nataka mkaribie hapa sababu tutaenda marathon. Na tafadhali kuanzia saa hii I'm the commander. Nikisema ni right, tunaenda right. Nikisema left, tunaenda left. Sawa sawa? Tukatuika tutobe guthumbũrana ati tugithio wera ũrathi opposite. Tondũ time ĩrĩa ĩho nĩ nini mũno. Tondũ no kwa tũgĩcoka gũkũ by 5. Na no tureka mujo no tuhena nginya tatudi na kwina ndege ngi thutha ya 540 koguo ri ndera kwena program nini muno kuma haha tuma haha turaingira ngari ci haria na turathi imwe kwa nginya mukawa-ini tagwo Premier Guest House to no jone mukumbira tana mo tukunyita breakfast, then we have breakfast turenda kuhũthĩra maximum of 30 minutes turekie tuingire ngari tuthie mugunda-ini gena igongona ritũ rĩa kũu ũguo tucoke Malindi turie raji na tugena igongona ringi na nituko na kahinda ga guthie kuria beach-ini nigetha at least wigue uma Malindi. Koguo ino ni ndege ya mbere iwe ngiuga nayo ni roka igukwekera by 9:40. Koguo ngucia cio megũtũkora twĩ kuria mũgũnda-ini. Niĩ njĩtagwo Maina wa Marirat, I'm the chairman Marirat, na ndiũkĩte ndĩ wiki ndĩna timu yakwa, na kama wewe unajua ni official wa Marirat, tafadhali karibia hapa dakika moja tu, tafadhali karibia hapa. Ndĩrenda andũ mũmone wega nĩ tondũ ũndũ wothe ũngĩbatara ũrabatara kũndiu na andũ aya. Mũndũ wothe ũrona na nguo ĩno ya blue ũguo tũhana ũguo, ũndũ wothe ũngĩbatara kĩũria gĩothe ũria andũ aya, ndũgathi kũria mwenzako ndangĩgũteithia, ona ithuĩ tũtimũĩ tondũ nake no mũtũmwo, tũtimũĩ ona ithuĩ. Koguo na nĩ wega mũndũ amenyerere, ndũthiĩ mũgũthiĩ kwaria na mũndũ kana ũgĩthiĩ he namba yaku ya thimũ, ona ithuĩ mũndũ tũtimũĩ, tũtikoragwo wakua mũrigo atĩ mũndũ ũmwe tũtenda nake Malindi wacokire gĩkona nona. Be careful ũhingie ũndũ ũrĩa tũmĩte gũkũ kĩndũ gũkũ. Koguo ũndũ wothe ũkũbatara rĩ warie na andũ aya timu ĩno na tũkorwo na kahinda kega ga kwaria makĩria, na ndigũkorwo twĩka maũndũ maingĩ mũno. Kwenda tũgĩe na kahinda ga Pastor Ngaruya, tũkwenda ũtũhoere haha ũguo ũcokie ngatho nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩyo na ũtwĩre nyũndũ ĩrĩa tũtigĩtie, then we take a group photo tũthiĩ ngari-inĩ tũthiĩ kũrĩa mũkawa-inĩ. Sawa sawa? Thank you. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Najua Mr. Maina amezoea Kisukui. Sasa uko baridi. Si mnasikia baridi hapa? So ukubaliana na baridi ya mahali hapa kwa sababu tunaitwa baridi. Wacha tuweze kuomba na tunaamini Mungu atatenda makubwa kwa maana hii imegharimika mkono wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuheshimu na tunakuinua kwa ajili ya wema wako na fadhili zako na ukuu wa jina lako Mungu wa Israeli. Tunajua sio kawaida
wapendo hao wote kukutana katika ndege moja na kusafiri na kufika hapa Maridi ugarimikite guoko gwaku Ngai etikira mwathani kwigocithia ni wega ni tondu wa tha cia thabari onacio me thutha witũ marakinya Jehova twamaiga moko-inĩ maku tukiumagara haha guthie Premier Jehova na kuma hau guthie Jakana mwathani twamaiga maundu mothe moko-inĩ maku na nĩ twaregana na mahinya mothe na mĩgambo yothe na ndirũ ciothe na mogwati mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngomanenda kwĩgocithia igũrũ rĩa maũndũ ta maya no nĩ twarega maũndũ mothe nĩ twarega mahinya mothe nĩ twarega mĩgambo yothe nĩ twakiria thauti ciothe cianario nĩ ngoma cianario na mĩgambo yothe gũtirĩ ũgũthũkĩrwo nĩ rĩera gũtirĩ ũgũthũkĩrwo nĩ irio gũtirĩ ũgũthũkĩrwo nĩ maũndũ mothe mũndũ wothe nĩ agũkenera na agacĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai na tondũ ithuothe nĩ tũkwendete twehotha moko-inĩ maku ũtũtongorie na ũtũkinyanĩrie wathana ũtugi wa rĩtwa rĩaku twetha cia rũgendo tũkiumagara na tũgĩcoka Nairobi no tũgũgũtĩĩa na tũgũcokerie ngatho na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrungu Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahana twacokia ngatho tũrĩrei Jesu rũhĩndĩ nĩ ũndũ wa tha cia rũgendo amen. Haya, uhoya andũ othe makorwo me mwena ũyũ nĩgetha tuoye group photo mwena ũyũ kana mũndũ wa mbica tũrĩa tũgũikara this side tukae hivi. Kwa hivyo tutasonga nyuma pale kidogo ndio uchukue nini, sawa sawa. Haya, songeni pande yenye mko nyuma. Haya. Pasta garunya nani? Haya, haya karibuni hapa. Sasa karibuni. Haya. Sawa sawa. Tukifikira karibu. Yes. Tabitha, hapa wapi? Ingia hapa tafadhali. Haya, watu wengine wanaenda pande ile kuna gari kwa pande ile. Kuna roza moja ya white pale. Wenye wako nyuma ndani kwa ile kwa pale nyuma. Kuna roza ya white kwa Ni moja, ni roza moja. hivi watu wanaanza. Poa, ndani kwa ile. Ndani kwa ile gari pale. Sika kene. Manyere. Wewe, kwa nini manyere? Ole, Arun. Thomas. Jaza gari moja. Lazima kila gari ijae, lazima kila gari ijae. Go. Pigeni kisa moja. Thank you. So see you baadaye, tutaona baadaye kwa shamba tukinya na tuko sawa. Amen. And we thank God because of his tender mercy. We love you all. All right. Amen. Hata ndio